Ngakena muno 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 mwiroreri wa Kameme TV ni tondu wa uria ukoretwo utwaranite na ithuĩ na njĩra ya mwanya muno muno. Makoragwo arĩ mathaa mega marĩa tũkoragwo tũkĩnyihia nawe hwaĩ mũthenya wa kiumia, na nĩ ndagĩka ta ĩno rĩu tabarĩra ya kwĩbanga yanjagĩrĩria nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ maitũ ithuĩ kĩũmbe, maũndũ marĩa me kũrĩa mĩciĩ-inĩ, tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũnini tũrĩa tũtuĩkaga maũndũ manene tũgatũma ngoro citũ irware, na twakorwo tũkĩmarora wega mĩikarĩre itũ na mĩikaranĩrie itũ kũrĩa mĩciĩ ĩgagĩkorwo yagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Gacuri na ngĩkũharagĩria kana ngagĩkũrehera andũ wega arĩa megũgĩkorwo magĩgũteithĩrĩria nawe ũgĩkorwo ũkĩmenya mũtũrĩre ũyũ ũgũkĩũthiĩ na njĩra ĩhana atĩa. Na ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa we ũkoretwo wendete tabarĩra ya kwĩbanga, na makĩria mũno ũgakĩmenyithia atĩ tabarĩra ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩ ya kĩguni harĩ we, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, na tũgetĩkia atĩ maũndũ no megũthiĩ na mbere makĩagĩrĩte na gũtirĩ na thĩna na gũtirĩ na ituanda. Ngai witũ nĩ ekũrũgama na nĩgetha akĩonanie. Reke rĩu ngũmenyithanie na arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndĩna andũ a magegania mũno, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmamenya na nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra kuma kũrĩo, na kĩnyita ũgeni mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Ngatia, mũrata wakwa mũno. Karibu sana Reverend. Asante. Gũkũ gwa Kameme, na nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩtũgeithia nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere wega. Ũkũhũthĩra kamera ĩno ĩmwe na ũyũ. Ĩĩ, thank you. Mũthikĩrĩria wa Kameme, nĩ ngwenda gũkũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ egũtũrathima twĩ hamwe. Niguo, asante, karibu sana. Ndakena nĩ gwĩkuona, nĩndakĩmenya nguonete ũkenete banana gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ mũno, gũtirĩ na ũndũ mũũru. Asante, asante, thank you mũno. Twĩna Reverend Monica Munga, Pastor Monica Munga mũtarani, tũkoretwo nawe eroreri aitũ rĩu no nginya magĩkorwo nĩ makũmenyete wega. Ĩ, nĩguo. Karibu tũgeithie. Nĩ ndakena mũno nyambĩrĩrie na ageni aitũ na ahunjia aitũ. Ngai amũrathime. Ndũkĩrĩ mwega kairĩtu? Niĩ ndĩ mwega biũ. Na ta ũrakĩbanga. Ndatigia wiki 2 rĩu ũnjĩtage ũtuĩke kĩrĩa. Wene. Asante sana. Ndĩna Pastor Godfrey Migwi na muma nake kahinda gatarĩ kũraihu mena bwana Kĩhumo na Lizi, na rĩu twĩ haha nĩgetha twĩbange. Thank you. Nĩ njũĩ ndeto yothe wĩ nayo Ĩĩ. ĩgiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ũyũ rĩu ningĩ. Ĩĩ, Karibu tondũ- sana ũkĩgeithie mwĩroreri. Thank you mũno mwĩroreri. Tuma nawe tũkĩaria ũhoro wa siasa ũrĩa ikĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na rĩu ningĩ gũtarĩ mũciĩ gũtirĩ bũrũri, gũtirĩ kanitha, tondũ mũciĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mothe, tondũ ona wanasiasa o acio othe maumĩte thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũguo karibu sana thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa kwĩbanga, na nĩ kĩbindi gĩteithĩtie andũ aingĩ mũno. Ndaigua waiga wega mũno atĩ mũciĩ nĩkĩo nĩguo kĩhumo. Koguo rĩrĩa tũrona andũ na gũkũ bara, tũkona mũndũ e mũthaka mũno, nĩ tuonaga mũciĩ na kũrĩa imĩte. Ona mũgĩkũyũ ndakiugire ngumo ciumaga na mũciĩ, ngemi ciumaga na mũciĩ. Na nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio areretwo aumĩte bamĩrĩ-inĩ ĩhana atĩa ĩhana kũringana na atĩa. mĩtugo ĩrĩa areka. Nĩguo na nĩ tũkoretwo na nĩ tũkoretwo na tabarĩra, ngwĩciria wa Munga nĩ oĩ harĩa tũkoretwo, to ta ciumia 2 tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mathanwa me kĩondo kĩmwe, ũrĩa andũ makorobanaga kũrĩa mĩciĩ-inĩ, mũthuri na mũtumia, ciana na andũ aya makĩrigicĩirie kĩrĩa wa mũciĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩguo tũgũkorwo tũkĩoha ndeto ĩyo, tũkorwo tũkĩmĩ generalize nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya hihi kaũndũ karĩa tũtaigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, kana kaũndũ karĩa hihi angĩkorwo aiguĩte gatahutĩtio, ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩkahutia. Na nĩ twarĩtie ndeto nyingĩ mũno wa Munga, na nĩ njũĩ andũ aya Ngai nao ũmũthĩ no gũka gũturanĩra na ũgĩ wa ndeto ĩyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda kũrora atĩrĩrĩ, ĩ tondũ mũciĩ ndũgĩkorwo na mũthuri na mũtumia tu, kwĩna ariũ a nyina na arĩa a nyina na mũtumia ũcio, kwĩna ciana mũciĩ ũcio, na andũ nĩ mathogothanaga na andũ nĩ mahĩtanagia. Na tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩtanie mũno, na hĩndĩ ndĩraragia na andũ rĩigua mũndũ akiuga atĩ ona nĩendete mũno mahĩtanĩtie na mũthuri wake, tondũ hĩndĩ ĩyo mahĩtanĩtie nĩ egũthaithwo. Na ngwĩciria Gacĩra ga gũthaithwo aretha. Ah, ĩĩ, ũkaigua mũtumia akiuga niĩ kwanja ngenaga mũno nĩ njaragia kaũndũ kanini ũguo nĩgetha tũhĩtanie. Thaithwo. Tondũ nĩ amenya rĩu hĩndĩ ĩyo ahana ũguo mũthuri nĩ akinyaga tene nĩgetha ciana ndagakore igĩtiganĩtie ũguo. Na koguo ndereti itũ tũgũkĩmĩamba kuma hau tũkĩanjĩrĩria harĩa he Reverend, twĩyũrie atĩrĩrĩ, no wahota gũtũkĩra na kaũndũ kerũ ũmũthĩ, hihi mĩaka ĩrĩa kana maita marĩa niĩ nĩ njũĩ wanandara maũndũ-inĩ, wananjĩra tũmaũndũ twanaikara o ngaigua ndeto, koguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atĩ wĩna kaũndũ ũngiuga atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mahĩtanie mĩaka ĩrĩa yothe ũtũrĩte na ũkoretwo ũgĩtara andũ, nĩkĩ hihi ũngiuga gĩtũmaga andũ mũno mũno mahĩtanie? Ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahĩtanie mũno, andũ megũikarania hamwe, Ũndũ wa mbere nĩ tondũ andũ moimĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ngũrani. Ũrĩa mũndũ arerirwo gũkũ na ũrĩa ũyũ ũngĩ arerirwo gũkũ nĩ gũtiganĩte. Ũtiganu nĩ ma. Na koguo ũtiganu ũcio andũ mangĩaga kũũhũthĩra wega no ũtũme no ũtuĩke kĩhumo gĩa mathĩna maingĩ marĩa mangĩkora andũ maraikarania hamwe. Ũndũ ũngĩ ingĩciria nyonaga ũtũmaga andũ mahĩtanie mũno nĩ kwaga kĩndũ tũngĩta kũgimara. Ũgakorwo hatirĩ na ũgima maũndũ-inĩ marĩa andũ mareka kana ũngĩmĩta maturity. Maturity nĩyo ĩteithagia mũndũ ũrĩa mũkwaranĩria, nĩyo ĩgũteithagia hĩndĩ ĩrĩa wĩ under pressure, tondũ andũ megũikarania no marĩkora me under pressure. No nginya makomboranie. No mwaka rĩmwe marĩkorwo mena maũndũ mekũmatindĩka kana mekũmahihinya. Na koguo ũgima nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩaga thĩinĩ wa kĩhiko gĩtũma kana thĩinĩ wa ngwatanĩro o yothe ona to kĩhiko-inĩ, nĩ gĩgũtũma andũ maikare makĩhĩngĩcanaga. Nĩguo. Na maũndũ no maingĩ. Watwĩra atĩ ũgima. Ũgima. Na kũrĩa andũ maimĩte. Kũrĩa andũ maimĩte ciĩtagwo background. Kũrĩa andũ maimĩte, ũrĩa we ũreretwo na ũrĩa mũrata waku areretwo. Maũndũ macio nĩ matigaine mũno. Nĩguo. Kĩrĩa wonaga kwanyu tikĩo ũcio ũngĩ onaga kwao. Kĩrĩa waheagwo tikĩo aheagwo. Na koguo muoka hamwe ũngĩenda kũheagwo nĩ ũyũ kĩrĩa waheagwo kwanyu no mũrĩhĩtania. Na koguo andũ mangĩmenya ũhoro wa difference, that we are different, tumĩte kũndũ different, tũmbĩtwo differently. Ũrĩa mũthuri ũmbĩtwo tiguo mũtumia ũmbĩtwo, ũrĩa onaga maũndũ hihi tiguo mũtumia onaga maũndũ. Those differences andũ mangĩhota gũcimenya nĩ ikũmeteithia kwaga kũhĩtania maita maingĩ. Maita maingĩ. Nĩguo nĩguo. Niĩ nĩ ngwenda ona mũtungatĩri Godfrey ngĩigua kiugo ũgĩtwĩra ona hihi tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo andũ magĩgũkora rĩngĩ ũkora mũndũ arakarĩte tondũ ndara understand mũndũ ũyũ wega, ndaramũtaũka wega. Na ũkona andũ nĩ matiganĩte aingĩ mũno nĩ ũndũ wa hihi nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũgĩthiĩ na mbere? Okay, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũtũmaga nĩ maũndũ maingĩ mũno magĩtũmaga andũ makĩũranwo thĩinĩ wa kĩhiko kana kũringana na ũguo mũkoretwo mũkĩaria, tondũ nĩ ngĩkoretwo ngĩkĩmũthikĩrĩria atĩ mathanwa me kĩondo kĩmwe matiaga gũkũng'orania. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathanwa maya rĩ timo mekuĩte mo mene, makuĩtwo nĩ kĩhiko kĩrĩa rĩu we weretereire kũingĩra, na nĩ institution ĩmwe ya goro mũno na yambĩrĩirio nĩ Ngai we mwene kũringana na ũrĩa onire nĩ kwagĩrĩire, na ti atĩ nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ. Nĩ wega tũkeraga andũ ũrĩa kũrĩ ũma. Na Paulo akĩaria ũhoro wa kĩhiko arauga nĩ kĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mũno nĩ andũ othe, na angĩkorwo nĩ kĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo rĩ, mũndũ nĩ abatiĩ gwĩciria tondũ ndĩngĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ndathiĩ gwĩka atĩa kĩhiko-inĩ. Wa mbere kĩhiko-inĩ tũtithiaga nĩgetha tũtonge, tũtithiaga atĩ nĩgetha ona tũgĩe ciana, tondũ na nĩ kũrĩ magaga. No ciana nĩ itũmi iria ciatũmire mũgĩe kĩhiko-inĩ nĩ iramata mũno na mũno nginya ona mwambĩrĩrio-inĩ toguo ndaigua Reverend oiga background, no rĩu nĩ ngwaria na raini ĩngĩ ya rĩrĩ. Thĩna ũrĩa ũtũmaga mũno nĩ atĩ nginya ona kanitha tũkĩnyitithania mohiki, na nĩ wega ithuothe haha tũrĩ ahunjia, kaingĩ tũnyitithanagia tarĩ mũtumia ũroima kwao oke kwa mũthuri, no Bible tiguo yugĩte. Bible yugĩte atĩrĩrĩ, mũthuri yambĩrĩirie na mũthuri, mwanake nĩ agatiga nyina. Nĩũrona first mwanake wothe ũkwenda gũtũria mũciĩ no nginya atige aciari kana atige nyina na atige ithe. Ũguo mũndũ wothe ũngĩhikania ũmũthĩ ũyũ kana ũrahikania no ndegũtiga nyina. Gũtiga nyina ti amũmene, nĩ meciria-inĩ amenye nĩ ndagĩa na mũtumia na nĩwe woka first, nĩwe woka mbere. Andũ aya angĩ othe kana nĩ ciana kana nĩ aciari megũkorwo mena gũkũ thutha-inĩ, matigũteo. Ũguo differences iria ciũka mũno thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kwaga kũmenya atĩ mwanake nĩ atigire nyina. Ũgakora mwanake ndahikanirie no akontrolagwo no mamu wao, akontrolagwo nĩ sister ciake, akontrolagwo nĩ baba wao kana nĩ andũ ao na makazin, nginya indo ciake ũrona nĩo marenda gũkinyĩra mũno. Ũguo ũgakora difference iria njũru mũno nĩyo ya mwanake kwaga kũmenya atĩ nĩ atiga nyina. Nake mũirĩtu rĩ, tondũ no mũirĩtu nĩ gũgĩũka gĩũkaga magagĩaka mũciĩ, nĩguo maandĩko marauga ũyũ atige nyina na macemanie na mũirĩtu wake. Othe gũtirĩ mũndũ ũtaratiga. No Bible yugaga atĩrĩrĩ, mwanake nĩ agatiga nyina manyitane na mũirĩtu wake matuĩke kĩndũ kĩmwe. Nona ũguo mwanake nake nĩ aciragia atĩrĩ, niĩ nditigĩte Ũguo ĩgakorwo ĩ ngũrani nene mũno. Na haha nĩho hokaga thĩna. Ta rĩu no njarie na ũndũ ũmwe ngoretwo ndĩna ngĩgeria kũndiru naguo kanitha-inĩ wa mũndũ ũmwe, no ndigũkĩgweta rĩtwa rĩake. We arenda ciana igĩrĩ, mũtumia. Mũthuri arenda ciana, mũtumia arenda ciana kuongerera mwana, no mũthuri nĩ aregete. Na rĩu arega no me mũtumia nĩwe ũgĩciaraga twana. Ũguo mũtumia nĩwe kũgĩa, no nĩ ũndũ ũkũrehe thĩna thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, tondũ tũrageria gũkĩhonia. Nĩguo, nĩguo. Tondũ mũthuri ndarenda mwana ũngĩ, no mũtumia nĩ arenda, na mũtumia akauga kũgĩa kĩa hinya. Nĩguo ndĩrerwo nĩ mũrekeri wakwa twambe tũkunde tũmaĩ ndagĩka ĩmwe, nĩ egũtwĩra thutha wa ndagĩka cigana ũna. Ndũgathiĩ kũraihu, mwĩroreri wakwa.